Turaguthi na mbere guikarania na ithuĩ karibu sana haria hothe uri nimwarĩkia kwaria ciĩgiĩ ũhoro wa ũteti mwena Kamau wa Kang'ethe na Mheshimiwa Chege wa kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Rĩu twathiĩ maũndũ-inĩ maitũ mangĩ ma kawaida mũthenya wa Friday tukorwo tũ relax tukorwo tukĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa mũikarĩre na gũikara wegega makĩria. Nĩ ũrĩ weyũria hĩndĩ ĩrĩa wĩna stress kana tuge kandu karagũthumbũra biũ kagagũthumbũra biũ nginya ũkarigwo atĩrĩrĩ ndakera mũrata wakwa ũrĩa nyendete mũno rĩ ahota gwakahũthĩra tũngĩkahĩtania nake ndathi ndera ningi mũhunjia rĩ mũhunjia ta wakahũthĩra Sunday kũhunjia nako ndera mũtarani nake agĩthiĩ gũtara na Inooro rĩ agokauge nako nĩ njĩra ĩrĩkũ ingĩhota kũhũthĩra ciĩna kaũndũ karathumbũra thiĩ ndĩkahũthĩre ndĩitũrũre no gũtirĩ mũndũ ũkũmenya nĩ niĩ no kaũndũ kau nĩ kanyuma ngoro-inĩ. Mamwe nĩ maũndũ mamwe kwĩna njĩra nyingĩ mũno ciumĩrĩte cia kwĩitũrũra. No hũthĩre art, no hũthĩre kwandĩka, no hũthĩre kũina, no hũthĩre no niwe wehũthĩra wahana tarĩ mũndũ ũngĩ. Macio nĩ maũndũ marĩa tũkwarĩrĩria thĩinĩ wa ũmũthĩ kana thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa tũkuga nĩ kwĩitũrũra na njĩra nginya ya wandĩki. Thĩinĩ wa studio twĩna mwandĩki wa mabuku na no thomagia andũ ũhoro wa gũikara wegega makĩria. Na gũikara wegega nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ marĩkuonaga makona kĩ. Ta rĩu mũndũ akuona nginya ũrĩa wĩhumbĩte, nĩ ũrĩa wĩhumbĩte na ũrĩa waragia na rita rĩa mbere harĩa wathiĩ handũ andũ makuonaga na njĩra ihana atĩ nĩyo twĩtaga image consultant na mateithagia andũ na nginya kĩndũ gĩtagwo branding na kwĩiga wega na gwĩ project kana kwĩonania wega waku makĩria gũkĩra ũru waku. Etagwo Joyce Gĩkunju. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni namba itũ ya SMS yũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22 no ũthiĩ Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji kana Inooro TV na no tũkorwo tũkĩaranĩria. Ũthi tũkorwo na ndereti njega. Karibu sana. Kũhana atĩa? Kwega mũno. Ũhoro waku? Ti mũru. Ũhoro wa mwaka mwerũ? Mwega mũno. Yes. Nĩ ũrarogirie mwaka mwerũ? Nĩ ũrarogirie mwaka oro wega? Mũno. Na no ũrathi na mbere na kwandĩka? Na no tũrandĩka, no tũrandĩkĩra andũ mabuku. Wanjĩrire wandĩkaga na mũndũ agĩkorwo nĩ arenda kwandĩka ibuku na ndoĩ kwandĩka agagũkora. Akangora kamwandĩkĩra na rĩtwa rĩake no ti rĩakwa no nĩ ithuĩ tũrandĩka. Tarĩu niĩ no njũke ndĩitũrũre njuge ngakwĩra rũgano rwakwa we no kwandĩka ũrandĩka? Niĩ no kwandĩka ona nĩ kũrekondi ndĩrarekondi nĩgetha ũkĩitũrũra ndigakũ-interrupt warie niĩ no gũthikĩrĩria tu. Interesting. Na rĩu hau hakoragwo kĩ author na publisher ũtiganu nĩ kĩ? Author na publisher harĩ ũtiganu mũnene tondũ author nĩwe wandĩkaga publisher nĩwe ũrĩkagia process ĩyo harĩa mũico-inĩ nĩgetha arute ibuku. Rĩu we wĩ kĩ? Ndĩ cierĩ. Wĩ author na wĩ publisher. Na ndĩ ghostwriter tondũ ghostwriter nĩ ithuĩ tũthikĩrĩragia story ũrĩa ũreitũrũra. Ghostwriter nĩ tarĩu mũndũ ta Jimmy ahe story rĩu ndĩmwandĩkĩre. Noguo nĩguo wĩkaga? Ũguo nĩguo njĩkaga. Ũkandĩka maku na ũkandĩka mene? Na ngandĩka mene na nĩ nyonaga andũ makĩitũrũra mũno na nginya kũrĩra ũgeterera mũndũ arĩkie kũrĩra na nĩ ndĩmeraga by the way wambĩrĩria kũrĩra thiĩ na mbere tu tondũ hau nĩho ndĩra capture emotion yaku wega tondũ harĩa ũkĩandĩka nĩ ũkĩga crying sobbing by the way tiganu wa sobbing na crying gũtirĩ nĩ ũrĩa ũkũhũthĩra words icio nĩ ũrĩa ũkũhũthĩra ndemwa icio no njĩraga mũndũ hakinya handũ ha kũrĩra rĩra tondũ nĩ kwĩitũrũra ũreitũrũra rĩu nona nĩ ũrandeithia gũshape ibuku rĩaku. Na atĩrĩrĩ mũndũ nĩakorwo rĩngĩ na ndakorwo ndaiga ngĩ-introduce ndaiga atĩrĩrĩ mũndũ nĩakorwo na gathĩna karamũgia rĩngĩ gathĩna embarrassing na ndarenda gũkauga kũrĩ andũ nĩrenda gũshare na mũrata wake no ahũthĩre njĩra ta ĩyo ya kwandĩka ibuku kana mũndũ anjagia atĩa? In fact nĩ wauga wega maita marĩa maingĩ rĩrĩa gathĩna karagũthumbũra rĩ wega nĩ kwaga kwĩra mũndũ ũngĩ tondũ nĩ first of all kwĩna ĩyo risk atĩ mũndũ ũcio nĩ egũthiĩ arie ũngĩikara thĩ na karamu na karatathi kana ũikare thĩ na recording warie tu ithe tiguo warie nĩgetha ũhote kwĩitũrũra mũndũ aiguaga ta hũtha ona no ũrĩa mũndũ arĩraga kũrĩra kwandĩka kwaria maũndũ macio mothe nĩ mekaga atĩa nĩ mateithagia niĩ ndĩragũteithia ha kwandĩka tondũ akorwo nĩ ũrenda rũgano rũrũ rũkaiguo nĩ andũ angĩ no kũrĩ mũndũ thiaga through thĩna akona na thĩna ũyũ wakwa rĩ to niĩ ingĩkorwo ingĩandĩka gũkore hena mũndũ ũngĩ no ũngĩteithĩka hau nĩho ithuĩ na rĩu ũkĩyandĩkĩra nĩ authentic tondũ ndĩrandĩkwo nĩ mũndũ kana tarĩu woya karamu tarĩu tige hĩndĩ ĩyo wĩna kaũndũ karakũgia biũ ũkandĩka ũkaria no nĩ kwandĩka ũrandĩka nĩ kĩndũ authentic nĩ kĩndũ gĩtarĩ na ti kĩndũ gĩcambicũre na hĩndĩ ĩno mũndũ areitũrũra rĩ no eitũrũre arekondi na thimũ akũrehere kana no oke mũikare thĩ nake mũrĩe tarĩ story tarĩ cai mũkũnyuaga
no wike uguo no njiraga mundu iyo ni a good beginning tondu ni uranyonia wina interest ya gwika atia ya kwandika no muhaka to print out transcription yetagwo transcription ya yo audio file watu negere nigetha turore gaps iria ciho riu tuona gaps nirio riu tukuhota guteithia but yes no wike uguo tondu iyo ni kindu giguguteithia no tugithikiriria ri no tugucokera why nigetha tuyurie gaps iria twakora tondu naguo mwandikire hakire o mitaratara iria huthagira ibuku ria gire ko rithigana atia taru ngenda kwandika kauturo ga kaundu karagia nituge kaundu ta emotional ri kagire gutikita page cigana kana kindu ta kigana atia ibuku ri ungienda ibuku ri riega at least igana rimwe page igana rimwe at least ona korwo ni karia kanini getagwo A6 igana rimwe kau ni kurihio karihagio kwandika ni ukuriha maundu mothe ma mabuku ni ukuriha mundu ariha kina taru mundu akianjiriria kwandika ibuku njagi atia koguo mundu akiandika ibuku ri no ambiririe na idea ria yinayo idea ria ratindegi ukagi guthumbura nona ka idea karia gatindaga giukaga githiaga tiga guka ignore andika ambiririe kwandika ona ko ni raini imwe rucio ni ukona raini ya keri muthenya ucio ngi ni ukona raini ya gatatu koguo uhoro-ini wa kwandika njiraga andu just start gutire formula ikarathi na wandike karamu na karatathi andika wandike ririo karikia ni tugoka turore tukwire uri gwika next but biggest problem ya andu aingi ni kaundu kau kandaga giukana ni uraka ignore tiga ku ignore undu ucio andika keguria kaundu to ni nyendete kwandika na ni ona ndiciria ngatuika mutangathi ndeciria ngatuika mwandiki kituma mundu andika ucoka koya kirathi kiuga gikunja ukaigwa tongigikia dustbin ni niguo andu aingi mekaga ona andiki is it the right thing to do it is okay no wate andika ringi no anyita tondu andu ni makoragwo na riri andu ingi makonaga problem gaka kariri ga kwi judge harshly ru ukandika ugate okay that story not interesting ona kuri andu matunengeraga manuscript na makariha no magakwira atiriri ona ko ni ndariha mbeca icio ciothe ri ni ndaigwata ndakunengere crap ukauga he andu makao me very critical of themselves very harsh no ningi hota kwimena muno nitakwimena no ndu fane wabirie guthoma story iyo ukona ino story ni guteithia andu aingi okay na riu ri hena maundu maingi muno megi horo wa wandiki andu mareyuri hacire nyingi tureyuri na hindi oratira horo wa kwandikira mundu kana kuhuthira njira yo tari kwiiturura kana kwiruta ni story ri kuwe wana kuruhana nayo ukona mundu ucio ni amuteithia kuhonia ngoro yake no agireru ringi athie kwi mutarani kana athie nginya kundu akandike ni ngirari was iyo ni ta uria wauga ri ni ta story ciria ciothe ndanakorana nacio maita maingi ni ta icio ukona urathoma story ya mundu icio nicio nyingi ngoranaga nacio na mundu no ehithani igetiwe aige ni mundu ungi utari taujuge Joan not her real name ekire no ni uramenya niwe na ni wega muno gwika uguo tondu nona no uria iturura utekwira andu niwe mafuku maingi ona niguo mandikagwo Joan not her real name unakori twari aku ni Joan fine no urenda mundu a focus on the story handu hagu focus nengania nigetha mutikarie ciake no nona at least ukiandika uguo no ahota kwiiturura story iyo na ni yakweherera na ni yakuhuthira ni tondu ronire atiriri taru Joyce ngikonaga thina ni njuke ngwire tungikahitania ni ugakahuthira kana ona gutura na guoya ndunguboco guikaranagia nae wega nigetha ndikana hitanie ukauge ningiona ningetigira nginya ndakua woka mathiko uri ukauga nonete nginya andu mathiko-ini meka kuga so it is giving people a lot of problems cia kwenda kwiiturura kana guthi kwi mutarani tondu kahota kuhuthirwo against you na mundu na igua ruo no ni katurikani no ho cia kwiiturura na kwandika tuke nginya kindu kingi uthomithagia andu gitagwo imaging kana horo wa mundu na uria angenda kuoneka ni andu na andu matuagira mundu matua na kahinda kaigana atia taru ngicemania na mundu rita ria mbere kana niwetwo handu interview kana niwetwo handu guthi kwariria andu niki mundu agire kwamba consider ona no nguhe karugano tondu uguo woria ri ucio ni undu thumburaga andu aingi muno na ndenda kwambiriria na karugano to ni true story tondu of course tene ta miaka mingi mithiru kuri hindi ndandikitwo na kuri hindi ndacaragia wira ndathie interview kengwire maundu meri ndakorire muthenya ucio mamakirie nigetha umenye hoyo ni real kindu kia makiria kia mbere andu matiari na thuti gutire mundu ari nayo kabikirite thuti na nie ndoka nyumite na thuti ndonire tu andu atare mekirite thuti na ni ndamarorire othiu
na ndirakwira nio maheirwo wira tondu nie ngiingira wira ni ndamacaririe andu matiwe ate mundu adressaga kuringana na kuria urathi akorwo ni interview urathi na yari Saturday morning riu andu madressite ta mara andu mehumbite ta maroka kuhetukira handu magithia kuria marathie cia Saturday marathie sherehe hwaini na ni ukuona uguo niguo mehumbite cia sherehe no matihumbite cia interview ni ndamakire giona it is a real problem andu matiwe ati mundu adressaga kuringana na kuria urathi na no akorwo ukite guku rucine rwa thaa imwe ni kumanisha wina fatana ona kuria andu mokire ginya na ciana ciao ukona mboni anyitirwo mwana igire acoke ume no wacoka warora uri ehumbite ndekirite nguo cia interview ni ndamakire ati undu uyu turaririria ti undu wa kawaida ti andu aingi moya ati interview ikagirwo thuti either skirt suit or dress suit nditiguo andu rume thuti ume nayo nikio ndirakwira ni ndarorire andu aria mekirite nguo icio na mari ta andu 5 na interview yari na andu ta 200 koguo na we wandikirwo niene ndandikirwo haya na aria mwandikirwo no wamonire ni aria mokite na thuti muthenya ucio wa interview ni wow ni nditiguo ndirauga acio mari mekirite the correct clothes nio maheirwo wira aya ngi othe gutire mundu woirwo na kaingi ukoraga tarikari nini na andu atrali horo me 20s matiendete gwikira thuti matiendete kindu formal nginya njuire ni ukoraga njuire ndenda gucanura na kinaki those niki kaipotiriaga ki hindi ya wekira indo cio kakuonanagia ki no ko tiguo hana but niki kionekaga mona first of all uti mundu gukuya seriously hau neho thina uria munene uri thina uria munene muno ni ati akoro ni ta dreads icio wina cio ni ukwenja akoro ni urenda wira na ni njui andu maneja dread nigetha meke atia maigire wira tondu ni ramenya uti mundu ngikuhe wira ako wi mundu rume na wina dread akoro nduri in the creative industry creative ni different agoi msanii akoro wi msanii iko sawa kabisa ona andu aria mandikaga sawa no handu urandikwo wira no muhaka urore muno njuiri iyo akoro ni taithu atumia akoro ni dread no muhaka citware saluni thambio cithondekwo ikonjwo wega ihane ta kindu smart niki gitumaga yoneke taru the shorter the skirt the more formal niguo guthiaga kana ni kurathi niguo ndiraigua kurathi atia thiko ici ni ikuhite muno ni ndona tari culture iho andu millennials ine no gutire hindi nguo nguhi ikinyite handu igakorwo i formal no akoro ni wikirite stocking hau ni hega ona akoro ni nguhi na wina stocking hau ni hega haya kindu kingi andu ngi magithikanira thiko ici urona no arekira nguo nguhi no ate gacoka gakua gacuka kaba mundu urekira cuka tu ni araigua thoni na maita maingi gacuka kugetagwo prayer cloth ni kuga urauga atiriri ni ndiramenya nguo yakwa ni nguhi na ni ndiramenya no hege mutungatiri koguo gukua cuka njugaga ni wega tondu no ko ni urenda gwikira gakuo kau smart tondu waruga mari ni gekuoneka ge sawa no ni uramenya waikara thiri ni ukuonania njaga ni kwambatira nguo ni kwambatira koguo njugaga ona ni wega cio makuaga gitambaya kiu gitagwo prayer cloth tondu ni uramenya ati nguo waikara thiri ni kwambata koguo ni njugaga kabocio kuri utakuaga na ni arathie haria mbere eyo iko nguo njuru na riu ni ugutuma andu meke atia ni gutuma andu mehie na ti wega tondu andu ingi mathia kanitha uria uthia thibitari mathia kuhonia ngoro ti kuona uria wehumbite wega haya niko kungi wonaga andu makihitia muno makihumbire-ini kuringana uria urorete kuringana na uria ndorete kwanza hindi no ndirakwira ndathiaga wira ucio ri ni ndonaga andu aingi mekirite nguo njuru muno taitahana ta cia wira undu ucio wathumburire nginya hindi imwe ngiurio we we atia ni wira marathie tondu undu ucio wathumburire nginya ngiuria mundu we ni urona thiko icio andu marehumba wira ndirona ta marehumba ta marathie wira ngiurio we no wakwira ni wira marathie ngirikia no horo ucio no ni ndirona nguo ni irathie kuhihite muno uguo wauga na ni ndirona nguo ni tight muno eke njuge ati riria urenda kuheo promotion na ni urenda kuheo gitio no muhaka wihumbe nguo ina gitio akoro ni urenda kuheo gitio na no mwaka uririkane oso kwihumba nguo kuringana na kuria urathie tondu of course mundu urathie wabici mundu urathie cukuru mundu urathie wabici ko imithemba different mundu arora kuria arathie na akoro ni urenda kuheo gitio wihumbe nguo ya gitio uguo niguo tugaga urore kuria urathie na urore kana oso kurora andu uria marakuona no maitho ma mundu uria urakuona ni marakuonia uria aragukua koguo akoro ni urenda gukuo wega rora maitho mandu wone uria wone uria mataukirwo uria wihumbite akoro ndunakena cenjia tariu ri ni njugaga atiriri kuri nguo cia mundu
murathime na mwiri ni kuri nguo cia mundu utari na mwiri munene to toiga ni mutungu tukurio toiga ni mutungu kuringana na githimi kiriku toiga ni muhiji tukuga ahenja na githimi kiriku no taru ko mundu ni murathime na mwiri na mwiri munene ri agire ukira nguo hana atia agiru ni okay ucio ni eo ni etagwo body type body type ako ucio mundu ni mwarie kana round kuri andu by the way anene makona na gafiga kega kuri nguo agiru ni gwikira na hau niho riu wira wakwa ukaga uharukie nguo tuone uria ya guikarira wega umenye ucio ni eo ni type ya nguo ya mwiri waku na andu aria meendete kuringanira andu aria meendete muno ungimarora ri kana it doesn't matter kana we inverted triangle, it doesn't matter kana we round, it doesn't matter kana we slim kana we up kana pair, andu aria meendete ni ukuona mehumbaga nguo wega tondu ungiaga kwiyenda ukwambiria gwikira nguo itari ya type yaku koguo akorwo wi mwari ikira nguo iragwika atia ira flow wega na mwiri waku ni njiguaga atiriri kwi patterns tumaga woneke utari mutungu muno ni stripes ya guikuruka kana ni cia githiururi ni stripes ya guikuruka akorwo wi mwari ni stripes ya guikuruka nago wi muceke wikire ya guthiururuka haya hena kindu kingi atumia ni mukoragwo mwe critical no ria mwehumbaga ni mukoragwo mwiciritie ukehumba kiru arume mundu athia kiria wakora gigitheru kana gikihure fathi kana gigitwo tiari ni mutumia nikio woyaga ugekira ngona nginya ni mubanga gitenge taru kwino hiki ni mwe gitenge thiu arume ni ga t-shirt mundu harukagia na arume ni should we be conscious other than to hede turathi informal tondu formal ni rakena mundu wekira thuti but when you are going to informal tagire wekira atia taru gitwo hikire na ni wa my friend agire wekira atia kwanza African muko muhana wega all the time Africans remekirite African African print muko muhana wega muno color color as long as ni kindu gitume wega kwa muhana wega muno mwikirite ga shati ona shati kana kaftan kwa muhana wega muno kaftan neriku kaftan ni shati iria ikurukite hanini and then na slit mwena na mwena ga slit tuka inches ta 5 10 uguo iyo niyo kaftan kwa muhana na short sleeve inyothe muko muhana wega uguo kiratu kihure akoro ni kiarangi hura rangi akoro ti kiarangi as long as ni kiratu kiega kindu giturite muno gite ima open ma twikiraga open ikaitu na open mucie igaikumira na gukunja na ni iratu open gutiri kiratu tamakate kuratu karumeri tiguthaga ma crocs nona ma crocs wataka unda keguthaga sweatpant na kaguthaga na t-shirt ya mupira icio ni cia guikara tu estate ni ria gukira rucini Saturday ndukaimena yo kugira mugate hau estate ni tu ndukaumire hau nja kana wigire ngari wina kaptula na crocs icio ni indo cia guikara nacio koguo kama gwaka ngethia ngihitie kire ne ndiona ekirite ma crocs na kinyatha na t-shirt icio juga citiagirwo ni kumira gate nja ya gate yaku icio ni cia kwaku mucie ni cia gwaku mucie Saturday rucini kana riria wirutha no akorwo ni urenda kumagara handu ona akorwo ni guthie as long as no igira ngari yaku thiini ta imagine the other day ndirathiaga gutwara mwana cukuru ndirakwana na personality mundu wikaine na thia ku drop mwana cukuru na ndia menya tutwaraga mwana cukuru imwe riu ri no korwo eciragia ndoikaine no inyu andu a radio na TV ne tumui no mutitui koguo ngithi ngimugeithia ngiuga hayo korera mwana waku guku yakorwo decided ndegwikira nguo wega egwikira kaptula teo acoke eke ate okay drop mwana ciana cukuru correct I get what you're saying. Haya kwina kaundu kangi andu anake ni maracagi mefuto muno ati nigetha tuone box area mekirite na wairetu ni maraikurukia nguo muno nigetha tuone thirari ya thiini. I don't know what is happening ni trend kana ni how do you take it as an image consultant? Iyo ni trend not trend iyo ni harmful tondu gutire nguo icio ciere uga ina giteo hau hatire nguo ina giteo hau ona nguo gwicora ya thiini kwanza nguo ya gwicora thiini ni kuonania atiriri ati nduri na mundu urakwira atiriri kuri nguo ya thiini ungigura itecoraga no yakorwo ndurariria andu ukumenya ate hari ungithii kugura nguo teo na tunyamu tu twina raithi muno no kuri nguo ngikira thiini itekuoneka na nginya rangi tareke njuri atiriri mundu ekirite mwiritu ekirite nguo ya white ri na nenda wikira nguo thurarite gwicora ri what color should be the inner wears niguo ndona ngiorio haha black black
wekira black ndikuoneka because it's embarrassing at some point seamless itaku black na seamless ndona ciuria nyingi haha eke majuria tondu please ni turaterwo giteo ithu atumia muno ni undu uria turehumba ona kaba mundu orie tondu no igwa ni kumenya ni ndoi oria tondu ndoi ni black seamless na ciekuo nyingi muno ni ciena raithi na ni njeru ti second hand hai hekindu kingirorio makeup. Some ladies are over making themselves. Ati kugitia kuria kwena kienyo kiagwa kuma hake ga bethi. Yeah. Gumwira kaundu very simple waigira YouTube re hena tutorial cia makeup. No iguteithia na nona ndonariha mundu kindu. And then Kenya ni twagire na makeup companies ciena very good makeup. Uthi ugure kindu gitari na goro wike tutorial uhure bica kana wonie image consultant akondo ina besha nyingire no wonie image consultant akwire too much or too little kana yo isawa kiworio ni pastor gwitwo Lawrence Daffy wa Wonders Tabernacle Church kule Utawala. Haya Dero gwire, congratulations for the work you're doing. Udana njira ritwa riake ndina miaka 62 na ndina ruo muthuru wakwa no wa miaka 65 na regaga nyareha mwiretu wa ciana igiri uriri nifanye nini please iyo tutikwaragia horo wake iyo ni kwenda mutaranie tutararia horo wa image na kila mundu portrayaga. How best can you portray the best out of you in any situation? You have to no muhaka uririkane kuri orathi ni nigujiraga mundu ririkana kuri orathi nigetha uhote kumenya dress for that place and then uririkane kindu kingi no muhaka nawe wiyende no wenda ikoragwo the beginning of maundu maingi tondu wenda ni ukuga atiriri ni ri ndirenda guthie kundu na ni kuri kindu ndirenda ku achieve riria wina goal ya kiria urenda ku achieve ni guko we motivated gwika the right thing wanyita taru akoro ni ndiroka guku na ni ndirenda contract neneri ithe ndikwihumba ta equivalent to that contract akoro kuri orathi ni uramenya no ukorane na mundu ngikuhe wira ri ithe ndukwihumba wega koguo no muhaka ukorwo na ka goal ukiumira korwo na ka goal ni nyonaga ni iteithagia mundu gu focus no ri arenda gwika kwihumba kwi maundu mothe na ndio naona gucenjetia atiriri ngure na giki ino no thought yako na hi no react kurio thiko ici deals nyingi itaru ona mera maingi monekagira kondo informal rugini kirafu mathiko uhiki so it's always good to be at your best behavior and dressing kurigana na udrona titata ni lewera gwati ati no nginyo thie hana wikirite ona uguo ni matondu ni njui andu mugite monire wira kuria ona kuri mundu njui wonire wira mathiko-ini no way that means uriekaga no uriehumbite ri maundu macio meri meka ati ni maingiranie nigetha mundu one uyu no arute wira kweke mundu ari mathiko-ini no onire wira kwa ndege rege CEO wa ndege ku na ni arakuona uri urahota guteithia wa muserve na ndago kuwi noguo niguo onire wira na gutiri mundu onire wira mathiko-ini. Asante cokerio uyu njoroge njuriria ndwara ndaihu ni nona ndwara ndaihu earrings nyingi gutukumwe style ya njwiri tattoo cironekana ostume mundu age wira tu aciari age marathie na maratathi ma mwana kumwethera wira mwana muci is it okay une njuraga waturoka ndore kule Eldoret eke joki kiuria kiu gia keri joke thi kiu kingi ungiona muciari agithie wira gucariria wira ri ucio ni muciari ni exasperated ni desperate tondu imagine ni tarona torarega guthie gucaria wira koguo ni ukuona ruo hau by the time muciari arakwera matathi athia gucariria wira ri ucio ni ruo tondu ararigwo we uraga kuona wira niki koguo ndikuga ni uru nguga ati muciari ucio ni ararigwo niki utareka no igwa ndikuga ni uru tondu ni njui ruo ruratumeke uguo eke njuge uguo horo-ini ucio na maita maingi tari mutumia ngithie kwa HR ri ona HR ni ekuona uyu aracaria wira tondu mwana wake ni areka atia no kuone aremirwo koguo eke njuge ucio uguo horo wa muciari agigucariria wira gutinia hanini nawe korwo counter productive ingimenya roka gucariria wira meaning ikonira mo ni gucarira kuruta ni ukuhota hau icio nicio ciuria tondu no naragucariria formal na no korwo tio urenda that could be the other angle no korwo uracariria formal employment na no ko
uguo tiguo renda tondu aciari ingi mathomithitie mundu for example tuike lawyer warikia ri ndurenda nginya kuingira wabici urenda wira wa music ugwika atia ni ukuhura mwana asa ukumwira atiriri ukumwira uguo urenda ri basithio gicari ucio wa music urenda no ucio mwana ni ekweyohora na thia acarie no ko uramuforca thi wira ucaria wira wabici na no koguo tiguo renda koguo there are two answers to that uguo wauga iwe ngi ya nyamu ici murekira nyingi na kiki again the answer is the same ati akoro urenda guthi wabici kuruta wira nyamu icio ciothe ni guguthukira tondu ni marona nduri na discipline na wira wa fomo no wendaga discipline nyingi akoro ni urenda guikara na njuiri icio earrings icio thi ukarute wira in an informal setting kana wiyandike no ngone kwandikwo he dressing uri force gucenjia tondu taru nuona akoro ni tafengi akoro ni kundu kuingi ti andu aingi metikiraga taru njuiri ta ici unless ni ucio hete wega for a long time fegi titikiraga njuiri ta ici thitu na kama utungire tungenda Friday ukaga na jeans no watho wa wira ndungitwitikiria watho wa wira uraiga wikire thuti as long as you are on air kogwa gore nda kuruta wira no nginya wathake ure no nginya roi mitaratara ya wira kuri uraruta nginya riri ugakorwo na ciaku wiki uri urenda na wiyandike haya mwarimu agirie kwihumba atia mwarimu aririkane ati ici ni ciana iramuhe gitio aciari a ciana ici ni iramuhe gitio no muhaka wihumbe nguo ya gitio ati urugamite kana wikarite thi akoni ugikuyu-ine njaga ni uikarite thi ni uronwo ciero ugikuyu-ine na generally ugiki akoro ni cukuru ya anake na wikirite nguo na nia ciero kana nguo ni tight muno ciana icio guti guthoma irathoma tondu tariu ni ndi brother wari cukuru na ni during the holidays ni ukuigwa kiuga kore mwarimu oka kirathio na uti guthoma twathomaga tondu akiandika uguo ri no already nguo ni yambata urecia kuri guthoma marathoma na ni anake na ni anake guti guthoma marathoma muthenya ucio megutinda magitheka we urecia ni guthomithia urathomithia ti guthomithia urathomithia hau tondu already ni uma distracted na kina nguo iria wikirite koguo mwarimu no muhaka aririkane urathi guthomithia mekuona atia riria ndugamite haria kirathi 40 minutes ni ciathira that means ona gutiri undu uragika haya wajira atiriri mundu uri okaga ni umenyaga uria mundu cio hana mundu agioka we office ikarire giti kiri takata kata ni ndiramuhuthira ndekuhura ni bigijia titige kumea gam tumite gam titige ta bigiji to bigiji ni brand name tuge chewing gum yekanwa. What is your first reaction? Osho ti mundu serious, that is the first reaction. No tumeginya mundu age wira kana opportunity. No age opportunity tondu gutire mundu urakuya seriously. Ndero go congratulate ni urautawira mwega muno ni andu andike makenete muno. Haya iriri njiroga mwega ngeithiria muno ni ndeithia muno ucio arenda guka haha. Haya ungiaka juria atiriri anake nao marekira mifuto ya traki na matirekira ndawe niguo mwiri wao onekane ukomateiria atia. Goal yao ni iriku. You see, that is what I always say. Goal ya mundu ucio niki. What is your goal? No muhaka we uri uguo. Yes. Yeah. Goal yo yaku niki. Correct. Simple question. We urie kiuria kiwe. Kejokerie. That is the best way to answer that question. What is your goal? Yeah. Tondu andu angi no karigwo you don't live in isolation. Kwa na no wende gwikira ore othe urenda gwikira. No as long as you know handu he na andu ri. It means kira wikirite ni gikuyo ni andu arenge na ha uria megwiciria. Na koro gole ya no mwaka we urio kirio kiutana uma nyumba na waigira nyumba hwaini ri witeka mucemanio gole yaku ni urame meet kana durame meet nigetha uhote ku adjust utekwirwo ni mundu tataria mwirori urakwira na kamera no mwiri atiriri how powerful is your dressing uria wihumbite ri andu monaga ki just by what they see you ona tuga nduri urari undu woka handu uria tumakona wihumbite what do they see actually mako addressaga makwarageria magutuaga kuringanira na uria wihumbite kwanza mundu agikurora njuiri acoke akurore haha acoke ikurukie all the way down that means mundu cio already ni akujajite nene decidete uria angi kana no agutithia kana ndangi guteithia gukurora tu gukurora ona tari uragweta kindu ona tari uraria tondu no na tari waingira haha thiini ni kuguru kwa ba kuingira koguo kiratu already ni wikirirwo marks akoni uhurite rangi kana nduhurite rangi na nikio twi cukuru twahuragwo tondu mwarimu ahetukaga karora kana ni wikite atia kana wikirite kana uhurite kiratu rangi akoro ni arafu thogithi nona andu mambiriirie kuma thi arafu nguo arafu njuiri na makeup already ni mundu ni decidete kana ni enda gukwaria kana ndaenda gukwariria tareke hecira nyingi muno irorio haha nice topic
no he mundu tutie ko machongo ni to machongo muno ni no niguo marekai eke tuge uhoro wa mani Ucio nĩ wa ndiga. mateithike Yeah. tondu ni ndirona ni ta kwina riri thiku ici ni ndona ta andu ni kumenya mataramenya na no ageithio ni riri ni Dr. Paul Kanyi ndira mwana akora wa KA ajira kugeithia muno na ni arerorera and he's very happy and he got very good topic. Thanks. Ucio no amenya Dr. Kanyi. Haya mundu gekajuria atiriri oyo ni tokoro twa mithoma ugekanjira atiriri yo ni guthoma baadaye ngirekereria mohoro kiuria kire kireyumiria kinene muno ri ni at what point mundu adecidaga uria gwikira niki kiagire guko tigaru kuri urathie ri niki kiagire kudetermine gwikira ki no rigo tuge gatire ni kuri my dress my choice ri ni uria andu mekungua ikani kira kirangenia ni uria andu megugukua tondu akorwo ni urenda guteithika andu-ini acio nio meku decide ungiuga my dress my choice na ni wira wathie taru interview ndirakwira iria ndamakire ri uguteithika atia ogo ugaringi we don't exist in isolation as long as we are doing na ni urenda guteithio na gutire hindi mundu agaga gukorwo ati ndarenda guteithio nditigwo no muhaka wici gutire ngikira maundu mothe yeah. I agree with you. Dread sipotriaga unseriousness. But squeezing the official kwa wanawake but kwa men no. Oni mundu witoka maua kangethe ucio ni mundu radika ni shabiki witu wa group witu wa kiroko rucini. Haya ugegacoka kanjira atiri good morning yana muthenya mwega. Ugegacoka kanjira I love the lady. Edo marakwenda muno. Salimia huo madam na gakanjira atiri etagwa magiwa kwendeka. Those teachings are so wow. Turutumwe tu na atari twa wana. Itwana tu nitwagire gutudress atia makire twa turitu na tuhi. Toniona ringi ni wonete kaundu tuiritu tondu ni of course tuiritu rimwe tuthakaga tuiritu tunini tuthakaga na boys rimwe koguo uririkane akorwo ni kairitu gaku ri warikia gugekira nguo ya thiini ri no muhaka ugekire ki no muhaka gekire tu tight nigetho haria karithie gathake ri to ni kariga maguru uria gekwenda gate kumaka iriu uguo no muhaka turirikane uguo riria turekira tuiritu nguo no andu aingi ni andu aingi ni ndirona ni moi uhoro-ini wa kuhumba tuiritu ni nyonete andu aingi ni marahota gwika uguo na problem nene muno hau ni ndirona andu aingi ni mararirikana haya swimming nayo tugwika atia swimming nayo ri kwanza hari swimming ni kwenda andu mehumbire kaundu mahumbire nguo mahumbire mwiri kaundu ona ko ni gwikira tight thiini na kuri kundu ndirona andu ni mararirikana gwikira tight na kuri kundu andu matararirikana no mwaka wihumbire ona ugi swim uheo gitio na warikia na swimming iyo haya riu ni muthe twaria maundu maingi twaria horo wa wandiki twaria horo wa image na twaria nginya horo wa dressing no ta riu no ndute mwana wakwa kwandika mwana no arutwo kwandika no gerie go train culture ya mwana kwandika ge munini yes na the best way gwika uguo no na riria mwana arathie toro no no ciana itendete guthie toro tene mutware gitandu no mwire thoma ibuku mwana thoma ibuku kwandika igoka very easily uguo nugu andu aingi matoi andu aingi mandikaga makurire na culture ya guthoma mabuku matari ma cukuru akoni urenda mwana wakwende kwandika na guthoma muhe story books ng'ano ciena mbica kuringana na miaka yake ucio mwana riri ihinda riake ria kwandika rioka ona ndukamuthaitha nuwo kambiriria ucoke mugurire diary o mwaka wambiriria diary mwire yandikira gitu maundu twake hau na kadayari gake na kaloka gake andikage kindu kiria arenda kwandika o mwaka kadayari mwana to cio ndugakorwo na thina nake hindi ya kwandika no agithio ni mundu mwathoma nake kuria Tigoni primary school ndamenya wathomagira Tigoni rikire kingenagia andu aria manyandikira makoi moyo mugeni muno anjire tagwo Salome Mushara Salome Mushara kirathi kimwe ni wa mucindaka ni agucindaga ni ndako ndi namba 1 kana 2 haya igwikira riri mifuto ene retwo ragendi na mitarukangu ukona fifi kwani hamwe tungirone urahuritwo mbica hai ona iyo tiragendi ona tikiria nginya aratigarithio kanyamũ kanini fiu ona ni ta ya thiini iyo na ni mubuto gatarurangu iyo ni ndirona ni fashion ekuo no ndirakwira ingikwira uria therapist wandu aguruki anjiraga uhoro wa nguo icio ndukanekira nguo wengi maisha maku therapist wandu aria magurukite ena rehab ugienda kuigura eciragia uhoro wa trend iyo ndukanekira nguo ringi maisha maku uriganirwo ati ni fashion kama we na kiria of course uhoro
Mwega muno. Ego athomagira tigoni. Ndathomagira ku. Kemaya. Riu ri tondu watwira tu nguo ndaihu. Na mwini mu America ugire show the world what your mama gave you. Ne Beyonce. Kama wendete Beyonce ya Beyonce yuko na rehie ngirigana no athie. Hau ate. Na riu nikio tugu separate te maundu ma creatives na non creatives. Non creatives kuri maundu maingi muno mangika na turore the other way tondu no creative ena signature style different gukira mundu wa wabici. Taro ni nona de studio mothe. Ithe dinaga ithe dika maundu maria mangi ungikora ngeina ndingikorwo njikirite uguo tondu acio program yao ni different hanini iko different hanini ona itana igira studio ndakorana na mutarani ungi aigwa the image consultant ehitha thutha wongi ndamwira no kuria kana ndi sawa nigetha ajurie we sawa ndacoka ndamuria are you a creative nikuinainaga ndamwira we sawa jacket yo gute that means guici cingi ma bling bling na ndwire tondu ne signature style yake ri ni sawa acio ni tumaheaga room for ugo mundu no ehumbe kuringana na niku na ni kuringana na wira uria arutaga ko ni ucio Beyonce no sagging ni twarega na kuonania njaga ya thiini no ria icorete nja kama ya girio kuri twarega no ni maria matene mato mamwe Gwati katiriri agwa gukira nguo ya white kana nguo erona ri ekire nguo ya thini njiro ekire njiro ndikuoneka na kutwero kwe kindu kigitagwo seamless ni atumia ni moe ndaga seamless ni ndikoria Reke turekire hau merari ndejere wake na muno ndere horo mwega ni muma na ndeto na no tugugwita ringi by the way nigetha uke turore riri mundu angihota atia kuikara ki improve gatondu mundu muthe ni ahitagia rucio gathia kiongagirira gutire ndungitura handu hamwe na ni ndake no guo gatondu guo nugo maisha makoragwo uthii ukievolvaga wamenya kaundu gathii gwikaga atia riu kwenda mundu angenda gukinyira ri agiukinyira na njira hana atia ungera tugukinyira na njira hana atia ringi aria matangiota tuguri ndakunyita eke twike social media handles at Gikunju Joyce platform cio the Facebook, Twitter, Instagram ni uri TikTok asa yo na ni kode TikTok yo ni asia na situ tutige compete digikorana na my daughter in law ko thiini eke ndimutigire yo na ni nyingire icingi cia Facebook kwanza Facebook ni ojo ikaine muno ngi no agwa at Gikunju Joyce ni at Gikunju Joyce cia Twitter na Instagram no Facebook ni Gikunju Joyce asante tuma na Joyce Gikunju ni mutarani ni mwandiki wa mafuku na nikira tutana githungu image consultant yo thana igwa kwiragwo jigwa matuna ndiko maguru tondu tumwe twikaga twiciragia ati ni gwikenia turekenia no ni gututeagira mieke mingi na kwi maundu mekaga tarua twirathire interview aikora kwi na andu magana maingi mekuragia wira no le mekirite thuti no moiro na mari atano kugota gukora ringi wiuragia nikiguthia handu droyo serious ajiriria kurora nginya mwehumbire na uria wipotiriaga mo ni mutuguthoma muthenya wa muthi megi uhoro waku we ta mundu kimbe tajoraga wagithijika kwendera weekend njega nini daima hande nguthi mathiko kuria marimira tondu mundu turuta nake wira gwitwo mwalimu John Mushwe ni arahurukia baba kuria marimira mwena wa Kangema na ndatu ni nguthi gitwaraga pole citu cia huko kwa Inooro Kamau ukinyia ndumiriri cio cia macakaya asante tunane kiumia gogoyo ine yes ndejigua na ndaigua asante thank you Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are.
just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nemo ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria.